Muthenya wa Juma miarahuko Mutongoria wa kĩama kĩa Waipa Kalonzo Musyoka atongoretie mbũtũ ya kĩama kĩu na ya One Kenya Alliance mũcemanio-inĩ wa kĩũteti kĩharo-inĩ kĩa Wote kaunti-inĩ ya Makueni. Na rĩrĩ ngwatanĩro ĩyo ya OKA ĩrathiĩ na mbere kũhonia nguraro cia kĩũteti iria yatũngirio mũthenya wa kiumia nĩ thama ya Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya arĩa mathamĩire UDA. Kalonzo nĩ ahithũrĩtie mũbango ũrĩa warĩirwo nĩ OKA mbere ya ĩrĩa cio mathamĩte. Mimi likuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi, Deputy President wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari. Na tulikuwa tumeongea na hao wengine, tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem. Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda, atapatiwa nini? Gwatanĩro ĩyo hau mbere ya gũthama kwa Mudavadi na Wetangula yakoretwo yũmbĩte nginya kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthũrima ũhoti wa o ũmwe wa amemba a ngwatanĩro ĩyo kũmenya nũũ ũrĩ na ũhoti wa kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo, no rĩu ithabu rĩu nĩ rĩharaganĩte kuma ĩrĩa cio mathama. Nĩ tulikuwa nimepropose mimi at 68, mimi sitaki, nataka tu kurekebisha Kenya and hand over to the youth. 5 years, nilikuwa tayari. After 5 years, nilikuwa tayari. Nimwambie ndugu Mudavadi, I will now support you openly. So that we also can show Kenyans. Kunaweza kuwa viongozi whose word is their bond. Na thutha wa gũtiganĩrio nĩ ĩrĩa cio, Senator wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. nĩ ahithũrĩtie atĩ Kalonzo nĩ akoretwo akiuhwo kĩũteti nĩ mĩahũ ĩngĩ akĩrĩrwo gũkaheo gĩturwa gĩa speaker wa bunge. Mmoja anaitwa Professor Kivutha Kibohan. Ngoja. Mwingine anaitwa Professor Makao Mutua. Hao maprofesa wawili waliweka sahihi 2017 wakasema Raila atasupport Kalonzo. Sasa mnapigia simu Kalonzo ati akue speaker. Tutakubali hiyo? Kalonzo akiuga kumana na ukunyaniri wa kĩũteti ũrĩa akoretwo agĩtũngio, rita rĩrĩ nĩwe ũkũbanga arata ake a kĩũteti, atongoria a Waipa makĩmũria ndakanyitanĩre na arĩa manamũkunyanĩra. Sina ubaya. Lakini safari hii sitakubali kutumiwa. Tukadanganywa kwa code. Tukashinda na tena hatukushinda. Ndio nikasema safari hii I will negotiate myself the future of this community and the future of this nation. Hapa hapa si wanasema kufika ile kiwango ni 50 plus 1. Hapa hapa tuko na 46%. Watu wa Central, tafadhali kumbukeni 2007 Kalonzo alisimama na Kibaki na akampa wabunge wake wote na mkatuahidi mtatupatia. Hiyo ni deni, limbeni sasa. Buffalo soldier. Kalonzo oho agiteta akiuga rĩngĩ ndagetĩkĩra kũnyita barua tongoria ona aikambainĩ magacoka kũmũgarũka, akĩorota magavana Charity Ngilu wa Kitui, Kivutha Kibwana wa Makueni na Alfred Mutua wa Machakos, akiuga amateithirie magĩcoka kũmũgarũka. Kalonzo Musyoka akiuga nĩ athomete na rĩake ũkunyanĩri ũrĩa ũkoragwo ũteti-inĩ wa bũrũri, atanyĩtwo gũtiriha thabarĩ yake ya thikũ ithatũ gũkũ kaunti-inĩ ithatũ cia ikamba-inĩ, agĩceera kaunti-inĩ ya Machakos mũthenya wa rũciũ Jumamothi handũ-inĩ ha Inoro TV. Kuma gũkũ Wote kaunti-inĩ ya Makueni, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.